Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Nĩ ndumo nene ya Waithaka wa Jane Lucky kũrĩa Mombasa Village. Nĩ kĩrabu kĩnene mũno. Rĩu andũ matikĩhithĩte gĩkeno kĩao nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Nyaga the Drummist, ĩĩ nĩ aragĩcokeirio wĩra-inĩ harĩa, andũ magĩkenete mũno. No hakĩrĩ na kĩũria andũ marakĩũria, hena star yakĩonekanaga mũno na Waithaka wa Jane, ndona makĩũria kĩũria hihi agĩkoragwo e ũ? Ĩĩ no nĩmahota gũcokerio harĩa na makĩrwo akoragwo e top top bana. Ĩĩ tondũ tũmuonaga katika iria nyingĩ mũno, event nyingĩ mũno, ndakĩagaga agĩkoragwo thutha wake o wega. Angĩ makoretwo magĩkiuga hihi nĩ manager kana nĩ bodyguard, no wega nĩtũkĩũĩ bodyguard wake ũrĩa agĩkoragwo akĩhana. Rĩu ngwĩciria andũ nĩmaragĩkena mũno mũno woni waku ndiũĩ nĩ ũrĩkũ kumana na kuona Nyaga nĩagĩcokereria gĩkundi-inĩ.